Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. Wani wetu athaithaga turume kareriri riria Israeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma ogatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda rigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na merorere ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria ituraini ria Theophilus Church Njathaini Marurui Komongo. Twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe twakirira kiumo kia guka kiria kiohete anake aya kiria kiohete iretu aya kiumo na mawaganu maguka maria mekirwo na mari ukirine nitwamakiria nitwamamomora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Ngai urotuiguira tha uroturirikana na ningi twanirire na tuge Ngai witu ni ari uhoti. We Ngai mutheru wewe Ngai mwaki wewe Ngai munene ndaguthathaiya muno ni ugoka tuthathaie Ngai twaguthathaiya na gugwitira tugiguthaithaga turume kareriri turirikane no tuiguire tha twinyarire-ine ciaku tuthengereire giti gia thamaki twathaitha tha ciaku twathaitha tugi waku. Ririkana ni tariki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njathaini Komongo Marurui kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanirira twiga wi mutheru twanirira twiga ni uri uhoti twanirira twiga ni uri hinya twiga ni uri hinya Ngai twiga ni uri uhoti titheru we niwe muthabibu uria mwega titheru we niwe Ngai uria wari na Daudi ni twakwambararia muriithi mwega ni twagutugiria mwene thayo we utacenjagia na utagarurukaga. Inyuothe muri anyite ugeni.
Mwathani arogocwo muno ukiri mwega muru na mwari wa ithe witu wiho na wina thayo wa Mwathani na ni umenyereirwo ni Ngai Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ni ahonoketie na akamenyerera na ni ngatua matua mega na marumu ma guikara thiini wa Mwathani. Ngai witu akurathime muno. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni Ngai nie nawe nigetha tumugoce nigetha tumutungate ona nigetha tumwambararie na tumunenehie maundu-ini mothe. Hinya na thayo wa Ngai urogia na inyuĩ no tugi wa Ngai uroikara hamwe na inyuĩ. Ni ndamugeithia ndi thiini wa ritwa ria Mwathani na mwamukira ngeithi ciakwa Jesu amwike maundu mega na ngeithi ikoragwo ari cia Ngai witu. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai aroturirikana. Mwi karibu sana aria turanyitanira nao mari mwena wa mabururi ma nanja aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya matura matiganite. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika maundu mega. Thayo no tugi wa Ngai urotorana hamwe na inyuĩ. Utorania wa Ngai urokorwo uri iguru riaku. Ugitiri wa Ngai urokorwo uri iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni thengio Ngai ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu. Ni thengio mwene riri ni tondu wa gutwihokera mathaa maya. Ni thengio Jesu kigongona kiama ni tondu wa gutuhe ihinda riri na ithaa riri gukorwo tukiuga wi mutheru. Twainamia mothiũ maitu tuigani uri hinya na ni uri uhoti. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga. Wi Ngai utokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ni ndakwambararia muno Ngai. Ni ndakunenehia muno Mwathani. Ni ndakũgoca muno Ngai wa igũrũ. Jesu kigongona gĩtheru ni ngenetio niwe ni tondu wa mawĩra maria urekereirie tũnua-inĩ twitũ. Ni utumite ngenio niwe ni tondu ndutiganĩirie andũ aku ona niĩ ndũndiganĩirie Mwathani. Ndutiganĩirie wĩra ũyũ waku ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ni thengio Jesu kigongona kia matu-inĩ ni tondu wa athuri aria uhotanĩire. Ni tondu wa atumia aria uhotanĩire. Ni tondu wa anake na airĩtu aria uhotanĩire. Jesu ni twakwĩnyihiria muno ona ciana cia ngenge iria uhotanĩire. Twanenehia ritwa rĩaku ni tondu ni rĩrĩ hinya. Twanenehia ritwa rĩaku ni tondu ni itheru na ni rĩrĩ uhoti. Twagucokeria ngatho ni gutwihokera muthenya uyu. Ni gutwihokera ihinda riri. Ni gutwihokera mathaa maya tukorwo tugikwambararia na tugikugoca. Tugikunenehia ni tondu wa gutwihokera utungata uyu ndagika-ini ino na ithaa riri. Watwihokera utungata uyu nigetha tukugocithie. Nigetha tukunenehie. Nigetha tukwambararie muno na tuge wi mutheru Ngai. Ni thengio mũrĩithi mwega Jesu kigongona kia ma. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-inĩ. Ni thengio Ngai we uthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ritwa rĩaku rĩroneneha. Ritwa rĩaku rĩrogocwo. Wi Ngai hamwe na ithuĩ. Ni thengio ni tondu wa ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ni megũcoka mathukuru. Ni kũrĩ mambĩrĩirie gũcoka mathukuru. Me moko-inĩ maku Mwathani. Jehova Ngai kigongona kia ma. Thengio ni tondu wa gũtũhe ciana. Me moko-inĩ maku. Ciana ici ci moko-inĩ maku. Jesu kigongona gĩtheru. Ni thengio ni tondu Ngai wakwa Mwathani wakwa ni utongoretie aciari no kamahe njĩra ya gũtũma mahote gũthomithia ciana ciao. Ni thengio ni tondu matirainamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ni tondu ni thengio Ngai ni tondu wa mawĩra maria njiguĩte. Ni thengio ni tondu wa ũhotani waku. Ndiroi Ngai kigongona kia matu-inĩ ni kũhiũhia mahoya maya ũũ. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ritwa rĩaku rĩroneneha. Wi Ngai utacenjagia. Wi Ngai utagarũrũkaga. Wi Ngai tũgũtũrĩra na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtikũinamĩrĩra Ngai nyeni. Tutikuhoya Ngai cia Baali.
tutikuhoya ngai cia cera we wi ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ngai wĩ ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ wĩ ngai igũrũ rĩa andũ aya wĩ ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ thengiũ nĩ tondũ wohotani ũrĩa tũhotanĩire naguo nĩ ũrũĩte mbara citũ ti-itherũ nĩ ũtũgitĩrĩte ti-itherũ nĩ ũtũmenyereire ti-itherũ nĩ ũtũhotanĩire wĩ ngai ũtacenjagia na wĩ ngai ũtagarũrũkaga na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Oh hallelujah Jehovah du hota yore hinya moige hallelujah negeretie negeretie munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ukahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno negeretie njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene waita nĩwe ndehokera negeretie
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie Bishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria maragwitira igongona ria monthly prayers tariki 7 mweri wa kana. We niwe twathaithaga turume kareriri riria Isiraeli makwehirie wamoragire na nducoke na thutha. Ni mahoya ma ogatano ka mbere ka o mweri tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Tondu Ngai ni atwirite guthie ihinda riigana atia mathaa miaka na nginya nuthu ya mahinda undu uria wiho guuranirio no undu uria wiho andu mamenye na merorere ti ihinda ona ria kwitania na githire riri ti ihinda ria kwitania na kanitha wanyu riri ni ihinda ria kwitania na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riri tugakorwo kuria itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twakĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tuhere mehia maitu. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotuiguĩra tha, ũroturirikana na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. We Ngai mũtheru, wewe Ngai mwaki, wewe Ngai mũnene, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai, twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga turume kareriri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa kana kuria Theophilus Church Njatha-inĩ Komongo Marũrũi kuria turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wi mutheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, ti itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti
titherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.
Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo ndeithĩtio nĩ Ngai na akamenyerera wega na ngakena nĩ tondũ wa kũraha wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na thayũ ũrĩa Ngai witũ ahete ngoro ĩno yakwa. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na nĩ ũmenyereirwo nĩ hinya wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre, nĩgetha tũmũgoce, nĩgetha tũmwambararie na nĩgetha tuge Ngai ũyũ nĩ mwega. Ũrĩ o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Jehova Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, tũkĩaria na tũkĩigua mũgambo wa Jesũ witũ. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai na twagũtĩĩa tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani ngĩkwĩra ndahoya kũrĩithio nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha ũnyite guoko arĩwe. Ndeithia Mwathani ũhotanĩre arĩwe. Nĩ thengio Jesũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo ona mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, nĩ waragia na njĩra ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ũhithe mũno no tũhithe twĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, na Ngai ndahoya ũndathimĩre wĩra ũyũ wa moko makwa nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie. Rathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu wĩra wa moko mao Jehova nĩgetha magũtĩithie na makũgocithie. Arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre. Arĩa tũrĩ nao a kuma mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte thayũ waku reke ũmakinyĩrĩre. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ Mwathani ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, thayũ nĩguo twĩrirĩirie. Twahoya kũhithwo mũno nĩwe, twahoya gũtwarana hamwe nawe njĩra-inĩ citũ ciothe Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai. Twetiganĩria harĩwe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twetereire kuma Roho-inĩ waku Mũtheru atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya. Kiugo gĩaku nĩ kĩega na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩkĩo tũranĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We nĩwe Ngai witũ mawĩra-inĩ maitũ, we nĩwe Ngai witũ biacara-inĩ citũ, we nĩwe Ngai witũ miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ, we nĩwe Ngai witũ maũndũ-inĩ maitũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Watinda atĩa ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũtugi-inĩ wa Jesũ witũ. Niĩ nĩ ndatinda ndeithĩtio nĩ Ngai na nĩ ndatinda menyereirwo mũno nĩ Mwathani
na ndatinda ngenete muno nĩ tondũ wa Ngai kũngitĩra. Saitani nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya ũtugi wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku na ũrĩ igũrũ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wĩna gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yaku, o ta kĩrĩa ona niĩ ndĩkĩrĩ nakĩo gĩa kũmenya nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, gĩa kũmenya igongona nĩ irutĩku. Bwana asifiwe sana. Igongona nĩ irutĩku, na ngakena nĩ kũmenya we wĩitari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai endete, wĩitari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai athurĩte, wĩitari-inĩ rĩa andũ arĩa Ngai amũrĩte. Ũguo kanitha nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena na nĩ ngocete Ngai nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa tũkoretwo twĩ nakĩo kĩgiĩ ciana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtaarwo, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, to mũrĩ ahoi Ngai rĩ, nĩ maũndũ merĩ maritũ mũno, no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũremaga Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũritũ maitho-inĩ ma Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndĩciririe ũhoro wa mũtumia, na twanaria ũhoro wake mũno, wathire kũrĩ Jesu Kristo. No ririkane mũtumia ũyũ ndarĩ Mũisiraeli. Mũtumia ũcio agĩthaitha Jesu amũiguĩrĩre tha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra ti wega ona hanini kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Amwĩra atĩ ũguo ndarĩ ndundu-inĩ ya ũhonokio, nĩ tondũ wa irumi na mĩgambo iria cioimaga mwarĩ wa ithe witũ ũcio thutha. Ndarĩ ndundu-inĩ ya kũhonokio, ndarĩ ndundu-inĩ ya kũhonio, nĩ tondũ wa irumi iria ciamuohete kũringana na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. No mũtumia ũyũ arĩ mũtumia mũũgĩ, na arĩ mũtumia wĩna ũmenyo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩra Jesu noguo Mwathani, ũguo woiga nĩguo, maũndũ macio waria nĩ mama, tondũ kĩhumo gĩakwa ti kĩega, mũkũrĩre wakwa ndwarĩ mwega, arĩa manjiarĩte matiarĩega, kũrĩa ndakũrĩire gũtiarĩ kwega. Nĩndetĩkĩra Mwathani, nĩndetĩkĩra Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndaigua ũrĩa woiga, no nĩ harĩ ũndũ ũmwe mũtumia ũcio erire Mwathani, ona ngui rĩ icio ũraria ũhoro wacio rĩ nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio.
Jesu mũrũ wa Ngai akĩhũgũka akiona mũtumia mwĩhandu, mũtumia ngatha, thĩinĩ wake akiona wĩtĩkio, thĩinĩ wake akiona kwaga kũinaina, thĩinĩ wake akiona kwaga gũthangania. Bwana asifiwe sana. Akimwĩra mwarĩ, ũrwekwo o ta ũguo wĩrirĩirie, tondũ ona Isiraeli guothe ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ, ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ. Mĩnyororo ĩngĩ nĩrĩo gũtuanga, mĩkwa ĩngĩ nĩrĩo gũtuanga, macoki ma ngingo marĩa wĩkĩrĩtwo nĩ nyũmba ya thoguo kana ya nyũkwa nĩrĩo gũtuanga, kũringana na refa yaku ya wĩtĩkio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũkinyĩria wega wake na ũtugi wake. Akĩmwĩra ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Ndirĩ ndona ũrũme mũingĩ ũũ na ũrũme mũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Maũndũ maingĩ magaga gũthira thĩinĩ wa famĩlĩ nĩ tondũ wa guoya. Na ndaimono itiendete mũndũ ũrĩ ũrũme. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Joshua ahotanire, thũ igĩkũrana ũrũme wa Joshua ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ akĩgiana na thũ, nduma nĩ yokire. Thũ nĩ cietagĩrĩra nduma ĩno nĩgetha inine Joshua, no nĩ tondũ wa ũrũme na ũcamba wa Ngai akĩrũgamia riũa na mweri, akĩra Ngai reke hũrane na Amori aya ndĩmanine, gũtikambe gũtuka. Kĩrumi nĩ thũ, no ũhorane na kĩo mũthenya na Ngai witũ onekane. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩtĩkio waku nĩ ũgũtũma maũndũ manene mekĩke. Kwaga gwĩtigĩra gwaku nĩ gũgũtũma maũndũ manene mekĩke. Kwĩyohora mĩnyororo ĩno na mĩhĩndo ĩno na macoki maya ma ngingo nĩ megũtũma maũndũ manene mekĩke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ti mũhunjia, ũguo nĩwe ũkwĩyaũra mĩtĩ ya ngingo, nĩwe ũgũtua matua ma gwĩtĩkia thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro mũritũ, no nĩ ũhoro mũhũthũ ũgereirio raini-inĩ ya kiugo kĩa Ngai. Tondũ ũyũ ũmwe nĩ arĩrĩtwo athĩnje ndegwa, gũthĩnja ndegwa. Ndamwĩra igongona nĩ rĩarutirwo mũtharaba-inĩ,
nĩrĩa yarutirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ matige gũtake advantage ya mathĩna marĩa me mĩciĩ. Nĩ matige gũtake advantage nĩ tondũ wa maruo marĩa andũ maragerera. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, aya thĩni matarĩ na mbeca cia kũruta magongona rĩ, matigũkũrwo. Aya thĩni matarĩ na indo cia kũruta magongona meruo rĩ, ti akuĩre mũtharaba-inĩ. Aya thĩni matangĩona nginya terere na thuru kana ndirahũgĩ rĩ, ti akuĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtharaba ti wa andũ arĩa atongu oiki. Thakame ya Jesu Kristo ti andũ arĩa atongu aiki. Ithuothe tũrĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tajiragia atĩrĩrĩ, Legion rĩ, atarĩ muohore rĩ, angĩarutire igongona kũ? No Jesu amuohora nĩguo amwĩrire, thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Aambire kũmwĩra inũka mũciĩ, tondũ ndakũmũrũmĩrĩra. Amwĩrire nĩ ngũthiĩ nawe kũrĩa ũgũthiĩ. No Jesu akĩmwĩra mbaũ inũke mũciĩ, andũ akwa nyuma kuone, ũcoke ume kũu, hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ muohore, ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, Bartimaeus no tũkiuge akĩrĩ na mũnyaka tondũ nĩ kũhoya hoyaga thendi, angĩarutire igongona rĩrĩkũ? Atambĩte kũhingũrwo maitho. Ũkwenda gwĩke atĩa? Ngwenda o njoke kuona mwathani ũyũ. Coka kuona. Gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Umagara ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Thĩinĩ wa Mathayo, ũke harĩ mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, ũrĩa wahonirio mũthenya wa Thabatũ, ĩkĩrarakĩra andũ a kanitha na athuri a kanitha, anene a Thabatũ makĩrarakwo, makĩmwĩra ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagio ũguo. No Jesu akĩmoria, nĩ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri kana ndegwa, na ndigiri ĩyo ĩgwe irima mũthenya wa Thabatũ, na age kũmĩruta tondũ nĩ mũthenya wa Thabatũ? Githĩ Thabatũ ndũkĩbatiĩ gwĩka wega? Mwarĩ wa Iburahĩmu ũcio wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, ohorwo nĩguo igongona rĩa ngatho rĩkuonekana. Mũtumia ũrĩa watũiriraga thakame mĩaka 12, maandĩko makiugĩte wega, indo ciake nĩ cianinĩtwo nĩ athondekani. Indo ciake ciarĩtwo, na no nyonaga ta harĩ divina. Athondekani nĩ acio rĩ, nĩnyonaga hatiagĩte divina ciarũmũrĩtie kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Hatiagĩte andũ arĩa metuaga ari na ithe witũ na tio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo ciothe ciarĩ thiru. No agĩkinya harĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire, guoko kuohotani, akihutia icuri cia nguo ciake, nake akĩigua hinya nĩ wa muma, nĩguo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga. Jesu akĩhũgũkĩra arutwo, no nĩ amenyaga kũrĩa hinya ũthiĩte, no ahutia. Magĩcokia o ta andũ. Ithe ndwakĩona Mwathani andũ nĩ aingĩ na mũsukumano nĩ mũnene na kwĩna jamu ya andũ, ndũkĩaga kũhutio, tondũ nĩ twageria kũmagirĩrĩria no maroka kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. No we nĩ amenyaga nĩ kũhutio kwa mũthemba ũrĩkũ aroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na akĩhona. Bwana asifiwe sana. Ari na ithe witũ, turoretie kanitha wa Ngai kũ? Wĩra nĩ ũkũrutĩka na nĩ ũkũhũtha wona andũ metigĩra Ngai. Arĩithi matiretigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, na ndũkanatungate Ngai rĩrĩa ũgũthiĩ gũtungata tondũ nĩ ũgũtungata nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Ndũkanatungate Ngai nĩ tondũ wa kwĩhumba. Ndũkanatungate Ngai nĩ tondũ wa ngumo kana igweta. Tungata Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai. Twambe tũmathie ũthingu wa Ngai, maũndũ maya mangĩ megũka kahora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngakena nĩ kũmenya Jesu witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ, na nĩ nginya warĩa matarĩ kĩndũ, nĩ nginya warĩa athĩni. Bwana asifiwe sana. Nĩ nginya warĩa matarĩ hoti, nĩ Ngai nginya wa andũ arĩa matarĩ hoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Korwo no tũmĩrĩrie ta mũtumia ũcio wacokanĩirie na Jesu Kristo, tũngĩrĩ ũhore. Atĩ nĩ njũĩ ona nĩ njũĩ ũkĩte nĩ tondũ wa Isiraeli, ona nĩ njũĩ ũhonokio ũyũ ũraria nĩ wa Isiraeli, no na ngui ĩyo ũrangwetera. Bwana asifiwe sana. Ngui ĩyo ũrangwetera nĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mweneyo. Niĩ ngĩhana ta ngui ĩyo, no reke ndĩe rũitĩki ruohonokio wa Isiraeli. Reke nyũmba yakwa yohorwo na rũitĩki ruohonokio wa Isiraeli. Reke nyũmba yakwa ĩtugwo na rũitĩki ruohonokio wa nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Reke nyũmba yakwa ĩgĩe na gĩkeno kĩa rũitĩki, ti gĩkeno furu, rũitĩki rwa gĩkeno, tondũ honokio nĩ wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũyũ agĩcokanĩria na Jesu Kristo, tiga kuona rũitĩki rwa mũgate nĩguo ndĩrenda gũkwĩra.
ona ruitikirwa maundu maingi maria mekikaga thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Ona ruitikirwa ingi ruria ruitikaga metha-ini ya kigongona kia Ngai. Ruitikirwa gikeno no rugukinyirira. Ruitikirwa kuohorwo wona wetikie na warugama no rugukinyirira. Ruitikirwa kirathimo wona watua matua no rugukinyirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Onawe ruitikirwa wĩtĩkio nĩ rugukinyirire ũrĩa harĩ ũrĩ. Tondũ mũtumia ũyũ aririe ũhoro wa ruitikio agĩkenia ngoro ya Jesu Kristo. Akiuga ona Isiraeli guothe ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ. Tigai kũguoyohio na irumi. Tigai kũguoyohio na maũndũ ma ndĩra. Tigai kũguoyohio na maũndũ matarĩ kĩene. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Ũhonokio nĩ ndware wanyu. Ona ũhonokio ndware wa mũtumia ũyũ. Andũ aingĩ matirĩ mataũkwo gĩtũmi gĩa ciugo icio na conversation ya Jesũ na mũtumia ũyũ ndarĩ wa kũhonokio. Tondũ kwao kuoĩkaine nĩ kwa magongona mogonoragũri. Kwahanaga kwa Gideoni. No guoya wa thenga, guoya wa kweherera na wohorwo mĩtĩ ya ngingo, ona ciana ciaku nĩ njohore. Ndũkagĩe na guoya ona ũrĩkũ. Ndũkae gwĩtigĩra Ngai. Ndũkae gwĩtigĩra kĩrumi, wĩtigĩre Ngai. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tiga gwĩtigĩra irumi icio. Tiga gwĩtigĩra maũndũ macio. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Wĩtigĩre Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na mbara icio nĩ nyingĩ mũno. Andũ aingĩ nĩ moimbũrĩte mũno ũrĩa manahũra aciari ao na ngacaya. Acio nĩ mwanya. Na mũndũ arĩ o mũrigo wake ũrĩa akuĩte wĩ cianda-inĩ ciake. Na tondũ wĩ muoyo na Ngai witũ ti warĩ akuo, ithaithana rĩa gũthaithana rĩho. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ngwĩraga nawe waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Tondũ kwĩna mũbango ũrĩa Ngai witũ arakũbangĩra. Bwana asifiwe sana. Mũtikae kũgiũo nĩ mathĩna marĩa mamũrigicĩirie. Ona twakĩaga ũndũ mũgimari, ona twakĩaga mũgate mũgimari, nĩguo mũtumia ũyũ arenda gũtũruta, nĩ tũkuona rũitikirwo ũhonokio. Ona twakĩaga tothi nyimari. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuona rũitiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No twage kuoneka ta twagĩrĩire gũkinya harĩa, no nĩ tũgũkinya. Nĩ tũgũkinya na wĩra ũrĩa wĩ wa Ngai nĩ tũkũruta. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
Ngai witũ nĩ atuhotanire. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Na ndũgathiĩ kũhoya kĩrĩra kũu ũrathiĩte kũhoya. Acio ũrathiĩte kũrĩo matingĩkwĩra ũke kanitha, tondũ nĩ arogi. Acio kwanja nĩ ahoi mĩhianano, matingĩkwĩra ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. O ũguo ngwĩrire nĩ arogi na nĩ ahoi mĩhianano, ũmere noguo njugire. Bwana asifiwe sana. Na mahũthagĩra maroho morĩa mũru. Na tũmamenyaga na maciaro mao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wanogio nĩ icoki rĩrĩa wĩkĩrĩtwo ngingo, we nĩwe ũkũrĩruta, hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkũrĩruta. Wanogio nĩ mĩtĩ ĩno ũkuĩte, nĩwe ũkũmĩyahũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkae gwĩtigĩra. Nĩnjũĩ nawe kwanyu nĩ kwarĩ kĩrumi kĩa mũthemba. Aka mũtiĩkaga atĩa na mũtiĩkaga atĩa. Ona bũrũri kwĩ hĩndĩ warĩ na kĩrumi. Ti ũthamaki ndũkanakĩrecania. Wakĩrire mũthenya barigici. Na bũrũri ndwanyitirwo nĩ mangũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wĩtĩkio waku nĩguo ũgũkinyũkĩria. Wĩtĩkio waku nĩguo ũkuohorithia ciana ciaku naguo. Wĩtĩkio waku nĩguo gũtũma kiugo kĩa Ngai gĩkinyanĩre wega thĩinĩ waku. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha mũgĩtua matua mega na marũmu ma kwarahũka. Tigai kũhatĩrĩrio nĩ ikuũ cia irumi. Tigai kũhatĩrĩrio nĩ wonje wa ũndũire. Tigai kũhatĩrĩrio nĩ maũndũ ma kĩhumo. Ĩtĩkiai Ngai. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Revelation. Na tũtanaingĩra kũguũrĩrio 10, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai nĩguo tũraria, na tũkerana ta kĩgongona tũthare ciana citũ, tũcitigithũkanie na ihiko cia arũme kwa arũme, tũcitigithũkanie na ihiko cia atumia gwa atumia, tũcitigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, na Ngai aririkane njiarwa citũ. Githĩ tũtirathomire ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na tũraigua ciana ciathiĩ harĩ Jesũ acigĩrĩire moko na akĩhoya. Na arĩkia kũhoya ũhoro ũcio ũgĩkinya hau, no ciana ici ahoeire, ciana ici igĩrĩire moko na ici arathimire, igĩtuĩka ciana cia bata.
ona ithuĩ ciana citũ nĩ ciana cia thamaki-inĩ, nĩ ciana cia thamaki-inĩ. Nĩ tũtigei kũguoyohio nĩ thĩ, tondũ guoya mũingĩ nĩ ũrekereirio. Mũtigĩtie hanini kwĩrwo mwaragie na mĩhehu na mwathĩke mwarie na mĩhehu. Mũtigetĩkĩre kũguoyohio, na ciana citũ itigetĩkĩre kũguoyohio. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna, tondũ nĩ gũthara tũrathara ciana citũ na tũtirathaitha andũ. Mũtigecirie atĩ twĩ haha tũpemberece atĩ andũ arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme wachaneni na watoto wetu twamũthaitha. Aca, nĩ gwĩtia hinya na igũrũ wa Ngai. Tũrore Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ti gũthaitha tũrathaitha lesbians. Aca, tũtirĩ na wĩra wao. Bwana asifiwe sana. Na ti gwĩtigĩra tũretigĩra arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme ona bũrũri wa Kenya, marĩ andũ me igweta na marĩ andũ me ngumo, tũtiretigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũthingĩrĩria hau ngwĩre ndiragwĩtigĩra. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ me igweta na andũ me ngumo me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, no rĩu ũcio nĩ thĩna waku na nyũmba yaku. No ndũkũrikuru ciana iria ciĩ mathukuru, cianake kana cia airĩtu. O ũguo Jesũ ahoeire ciana agĩtigana nacio na ikĩona maũndũ mega, nĩ tũregete na ciana citũ, cianake na cia airĩtu, cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Na nĩ njũĩ Media House nĩ ikũhakwo nĩgetha irehage programu icio cia ngei, tondũ nĩ mekũruta mbeca nyingĩ. No tondũ kwĩ Ngai mwene rĩera na kwĩ Ngai mwene ũhoti, wĩgocithie na rĩera rĩrĩ. Ithuĩ tũtirĩ ho. Arĩa megwĩtĩkĩra metĩkĩre, arĩa mekũrega marege. Bwana asifiwe. Niĩ ndirĩ ho. Ngai nĩ agurĩtie strategy iria ikũhũthĩrwo cia waganu. No kwĩ Ngai nake ũguragia maũndũ marĩa mahithe nĩ ndaimono, na akĩguũrĩria andũ ake amaguragĩria nĩgetha marũgame. Gũtirĩ kĩndũ gĩkwendia kanitha ta Media House, gũtirĩ kĩndũ gĩkwendia waganu ta Media House, na gũtirĩ kĩndũ gĩkũhunjia kiugo kĩa Ngai kĩa ma na gĩa thingu na gĩa ũtheru ta Media House, tondũ tũkĩrĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũthaithana. Gũtirĩ na ihinda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩa gwĩtigĩra wage gwĩka wega. Ihinda rĩrĩa rĩho nĩ rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ. Ihinda rĩrĩa rĩho nĩ rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana na kwĩhoka Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rekei twĩhoke Ngai, rekei tweterere Ngai. Mũthenya ũrĩa wamũrwo nĩ igũrũ wamũragwo nĩ igũrũ. Mũthenya wa gĩathĩ kĩrĩa kĩaheanĩrwo igũrũ nĩ Jehova ũkoragwo arĩ mũthenya mũhithe mũno, na ũkoragwo arĩ mũthenya na ti andũ aingĩ nĩ mohekaga mũno. Mũthenya wa Jehova andũ aingĩ nĩ mohekaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kuoheka, ndũkae kũnoga. Ndũkae kũnoga. Ũguo nĩguo ingĩkwĩra. Na ndũgatare nĩ wĩkĩte.
ira Ngai ndikunoga nĩ kũruta wĩra ũyũ tondũ ndaimono itiranoga. Ndaimono itiranoga ikĩhĩta mũirĩtu ũcio waku, ikĩhĩta mwanake ũcio waku. Ndaimono itiranoga ikĩhĩta kahĩĩ kau gaku. Nawe mũndũ wa Ngai nĩ ũranoga na ũkambĩrĩria gũtara. Tiga gũtara, rĩu nĩkĩ ũratara? Nĩ rũgendo nĩ rũraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkae kũnoga, ndũkae kwĩyaga, wĩhoke Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, na kĩgongona kĩna hinya wakĩo. Kĩgongona gĩkĩ nokĩo kĩahũthagĩrwo nĩ Isiraeli mangĩateng'eririo nĩ thũ morĩre kĩgongona-inĩ manyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona. Ngai witũ nĩ amatoranagĩria. Kĩgongona gĩkĩ ona Mũisiraeli angĩatuĩrĩirwo gũkua ateng'ere anyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona nĩ ahonokaga. Kĩgongona nĩ gĩkoragwo kĩrathimĩtwo, kĩrĩ na hinya wa kuohora, kĩrĩ na hinya wa kũhonokia. Mwene kĩgongona nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na mwene hinya na ũhoti nĩ Jesu Kristo. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega ũtaũkagwo nĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona. He hĩndĩ Ngai atwarĩirie tũtherie kĩgongona kĩa njatha-inĩ, na tũgĩgĩtheria na tũkĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno na maguta maingĩ mũno. Na nĩ kũrĩ andũ mamũkĩrire maũndũ ma hinya mũno, na ngĩrũgama ngiuga kũrĩ andũ kĩgongona gĩgũtahĩka, noguo gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũngĩũka kũhaka kĩgongona gĩko na ũhinga, ndũngĩũka kũhaka kĩgongona gĩko na waganu gĩcoke gĩgwĩtĩkĩre. Kĩgongona gĩti-entertainaga nonsense. Kĩgongona gĩtiamũkagĩra rũthũũro. Kĩgongona gĩtiendaga mũndũ wĩ ngoro njũru, gĩtiendaga mũndũ wĩ mũthutũkanio wa iruka, gĩtiendaga mĩici, gĩtiendaga mĩitũ. Kĩgongona kĩendaga andũ ehokeku. Ũguo niĩ nĩ njũĩ hinya wa kĩgongona, na nĩ gĩtũmaga andũ moime irumi-inĩ, nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, na nĩ gĩtũmaga andũ moime mathĩna-inĩ matiganĩte. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgitagĩra. Kĩgitagĩra biũ kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩmenyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo hinya wothe njĩri na ũhoti wothe njĩri nĩ ũkoragwo kĩgongona-inĩ. Ũgĩtaũkagwo na ũkĩmenyaga kĩgongona nĩ Jesu Kristo, ũrĩa ũikarĩte harĩa hatheru guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Isiraeli matongoragio nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ matuĩkanagĩria werũ-inĩ wa mathĩna na moritũ maingĩ, no tondũ kĩrĩa kĩmatongoretie nĩ kĩgongona, thĩna ũcio nduonekaga. Matongorio nĩ kĩgongona kĩa Ngai, ona meiria-inĩ gũkagĩa njĩra, ona kwĩ nduma ũtheri ũgoka ũkamamũrĩkĩra njĩra,
tondu nĩ kĩgongona kĩmatongoretie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kũmenyerera wĩra wa Ngai na nĩ wega kũmenyerera kĩgongona gĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Joshua nĩ agiririe rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo, atongoretio nĩ kĩgongona kĩa Ngai, akiuga rĩtwa rĩa baba nĩ itheru rĩtingĩconorwo. Bwana asifiwe sana. Tondu wa maguta marĩa itĩrĩirio nĩ Ngai, ona ithuĩ nĩ tondu wa maguta marĩa tũitĩrĩirio nĩ Ngai, ndiĩreka rĩtwa rĩa Ngai rĩconorwo, ndiĩconorithia wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai nĩ Ngai. Ona we wĩ harĩa ũrĩ, menya kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya na nĩ wega kũmenyagĩrĩra kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa mehokagĩrwo wĩra wa kũmenyerera kĩgongona nĩ andũ anyinyi mũno, nĩ andũ anyinyi mũno, na ti andũ aingĩ mendaga tondu nĩ mũritũ. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ nĩ tũguũrĩtie kũguũrĩrio 10. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcoke thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ ehumbĩte itu, na mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga mbura harĩ, naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa, na magũrũ make matariĩ ta itugĩ cia mwaki. Nĩ twathomire ũhoro wa araika arĩa me hinya na tũgĩthoma ũhoro wa araika arĩa me mĩtũkĩ. Nĩ twathomire ũhoro wa araika arĩa nene na tũkĩona araika arĩa me hinya nĩ mahũthĩkaga ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai kũhonokia na gũthara kĩrĩa Saitani arenda kũnũha kĩheanĩirwo igũrũ. Araika arĩa me hinya nĩ mokaga na makarehe ndũmĩrĩri kĩgongona-inĩ, na tũkĩrora ũhoro wa mũndũ wetagwo Jibiraeli ũrĩa wathire akĩrũgama he ithe wa Johana. Nĩ ũkũnjĩra ithe wa Johana etagwo atĩa? Na makĩambĩrĩria kũgiana nake. Nĩ mũraika wĩ hinya wokĩte. Ũthingu na ũtheru ndũtũmagĩrwo mũraika mũhũthũ, ũtũmagĩrwo araika me hinya. Na nĩ ngũkũgwetera maũndũ mamwe ũĩ mũno na maũndũ mamwe naniĩ njũĩ mũno, no kũgerera roho-inĩ wa Ngai kwaya gũkorwo tũtianataũkwo nĩ araika arĩkũ matũceragĩra kana nĩ araika arĩkũ maceragĩra andũ acio. Nĩ ndakũgweteire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli ũrĩa oririo nĩ mũthamaki Dario. Nĩ mwacokia wega, nĩ Zekaria. Bwana asifiwe sana. Ithe wa Johana Mũbatithania. Ngĩkwĩra mũraika ũrĩa watũmĩirwo Danieli nĩ mũraika ũrĩ ũhoti na mũraika ũrĩ hinya. Mũraika ũrĩa watũmĩirwo Shadraka na Meshaki na Abedinego nĩgetha agithie mwaki hinya nĩ mũraika wĩ hinya na nĩ mũraika ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai arorekereria araika arĩa marĩ hinya magitĩre na makũgitĩre na magitĩre mũciĩ wakwa na mũciĩ waku. Ngai arotũma araika ake arĩa marĩ hinya magitĩre wĩra wake na magitĩre kĩgongona gĩake gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Na araika me mĩtũkĩ, tondu mũraika angĩaga mĩtũkĩ mĩrũthi nĩ angĩehirie Danieli. Mũraika angĩaga mĩtũkĩ mwaki nĩ ũngĩacinire Shadraka na Meshaki na Abedinego. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtũmĩra araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ mĩtũkĩ nĩgetha ndũgakorwo gurarĩte na magĩaga mĩtũkĩ nĩkĩ? Nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge atĩ rĩrĩa mũkũgerera njũĩ-inĩ itikamũrindania.
riria mukugera mwaki-ini mutigacinwo niguo ona kana mununge ndogo na kana muririmbukirwo ni ruririmbĩ rwa mwaki ucio. Araika acio matumagwo me mĩtũkĩ moke magie mwaki ucio hinya ndugakorwo wahĩa. Araika acio me mĩtũkĩ na acio me hinya mokaga nigetha njũĩ ici itigakũrindanie. Na nikio kuigua ona muthamaki Dario oririe mundu gwitwo Danieli. Danieli Ngai waku ni akuhotanĩire, Ngai waku ni akumenyereire, ni andũmĩire mwathani arogocwo, ni andũmĩire araika, ni andũmĩire mũraika. Mũraika ũrĩ mĩtũkĩ ũrahota kũnyita kanua ka mĩrũthi narua mĩrũthi ndĩkae kwĩhia Danieli. Njui kana nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaririe na ngĩmwĩra araika aya marĩ mĩtũkĩ makoragwo kuo, no tũtitaũkagwo rĩrĩa twatoranĩrio na rĩrĩa twahotanĩrwo, na nĩtũkoragwo tũkuĩte ngoro na matiũkaga wĩ gatagatĩ ka ũndũ, mokaga wĩ mũico wa ũndũ na rĩrĩa thĩ yarĩkia wĩra wayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo ndũgakuĩre ngoro gatagatĩ. Nĩguo ndĩrenda gũkwĩra, ndũgakuĩre ngoro gatagatĩ. Okaga rĩrĩa wakinya mũico na rĩrĩa thĩ nayo yaruta ũira yoiga nĩ yatoria. Mũraika ndokaga kũng'eng'ana na thĩ, okaga gũkũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Okaga gũtũhotanĩra na okaga kũrũa mbara citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũtũmĩra araika marĩ hinya rĩrĩa tũrĩ ũgwati-inĩ na rĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ maingĩ. Ngai arotũtũmĩra araika marĩ hinya, na mũraika ndarekaga ũgurare. Nĩguo ndakwĩra, mũraika ndarekaga ũtorio nĩ mbara. Akinyaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya na akagithia mabanga na ndotono na hiũ cia thũ hinya. Mũraika ona nĩ arekagĩrĩria rithathi ĩrekererio ĩikĩtio kũrĩ we, no kaigua nĩ agamba tua ĩgĩũka gũkinya haha rĩ, ũgakorwo nĩ wehũgũra ĩkahĩtũkĩra haha. Mũraika ũguo nĩguo arutaga wĩra. Mũndũ ũcio ndanarathwo, ndanahutio, rithathi ĩgereire haha, ona ĩngĩgereire haha kanua-inĩ, athire kwĩhũgũra, ya gũtũ yahĩtũka, ĩyo ĩngĩ yahĩtũka, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ, na nĩ Ngai ũtwathagĩra araika agũtwaranaga nao mũthenya na ũtukũ, na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre, nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene nakuo, nakuo kũrĩa kwa ũmotho agakinya thĩ nakuo. Bwana asifiwe sana. Akĩgũtũka na mũgambo mũnene ta mũrũthi ũkĩruma, nake agũtũka ngwa iria mũgwanja ikĩaria na mĩgambo yacio. Bwana asifiwe sana. Mĩgambo ya ngwa nĩ mĩingĩ mũno. Ngai nĩ okaga ngwa-inĩ na kamũgambo gaceke, na mĩgambo ya ngwa nĩ mĩingĩ mũno. Ariũ na ithe witũ, tareke tũigue kamũra-inĩ gaka na nĩgetha ũnyite ũhoro wa ngwa. Na hĩndĩ ĩyo ngwa icio mũgwanja ciaria, ngiuga nyandĩke, ta thikĩrĩria ũigue. Ngĩigua mũgambo woima igũrũ woiga,
mohoro macio mario nĩ ngwa icio mũgwanja mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mathingĩrĩrie ũtige kũmandĩka. Mĩgambo ĩyo nĩ wamĩigua ya ngwa? Johana niĩ nĩ ndamĩiguĩra. Thingĩrĩria mĩgambo ĩyo ũtige kũmĩandĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ me hitho-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩ ũhoti-inĩ wa Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ marĩ wega-inĩ wa Ngai. Akĩrwo tiga kwandĩka maũndũ maya, tiga kwandĩka mĩgambo ĩno na ciugo icio waigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ngwa, ona rĩu no ndĩreciria, na ngwa nĩ kĩndũ tangĩenda kuona, na nĩ kĩndũ tangĩenda kũigua, na gũtirĩ mũndũ ĩtamakagia. Gũtirĩ mũndũ tamakagio nĩ ngwa, na nĩ mũgwĩtĩkania nani ũguo. Gũtirĩ mũndũ tamakagio nĩ marũrũme, gũtirĩ mũndũ tamakagio nĩ heni. Na tondũ ithuothe nĩ twĩtigĩrĩte gũkua, na mũraika ũyũ arĩ na hinya wake, arĩ na ũhoti wake wa kwananga thĩ, Bwana asifiwe sana, na njĩra ya ithingithia, na njĩra ya marũrũme, na njĩra ya ngwa. Wega nĩ kwĩhoka Ngai. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩkorwo na ũririkana nĩ twarithie tũkiuga atĩrĩrĩ, ona tene rĩ, weragwo ndũkeyũe mbura mĩtĩ-inĩ kana marigũ-inĩ. Na marigũ-inĩ mũno wagiragio, tondũ nĩ harĩ kanyamũ getagwo kengere kahana kĩũra. Bwana asifiwe sana. Ũkerwo atĩrĩ atĩ nĩ gatune na gũkũ thĩ, ngwa yagerera hau ĩgũcina irigũ rĩu, na ũgũcinanĩrio hamwe narĩo. Andũ nĩ magwetaga kĩgurumũki, na kĩgurumũki ndiũĩ gĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Gatuĩka atĩ mahiga-inĩ rĩ, harĩa kĩgurumũki kĩrĩ ndũgaikare, na ndũngĩhota kũmenya harĩa kĩrĩ na harĩa gĩtarĩ, tondũ ngwa yagerera hau nĩ thũire kĩgurumũki. Na nĩrĩra twĩcirie ũhoro wa maũndũ macio mothe, nĩ hũraga kĩgurumũki. Nĩ weragwo ndũkanekĩre jaketi ndune kana kabũrana gatune, nĩ weragwo maũndũ macio. Kĩgurumũki nĩkĩo gĩko? Anga ndiũĩ. Nĩguo nderĩtwo, tikĩũĩ. Nĩ mweka wega, Ngai amũrathime. We nĩ weragwo ndũgekĩre kabũrana gatune nĩ tondũ wa ngwa, nĩ tondũ wa heni, na kwĩraga ona kabothi ũkiuragĩrwo ũkũnje burana ĩyo ndune ũmĩikie handũ kana ũmĩtige handũ, tondũ ũrenda gũkua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maya mothe marĩ maũndũ ma mũndũ, na mũndũ nĩ ethondekagĩra ũndũ wake, na arĩa maigua metĩkia gũgatuĩka guo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ igana hihi manaruta jaketi gũkiura, tondũ nĩ jaketi ndune, kana ũkaruta kaberiti, kana ũkaruta kamiso, tondũ nĩ kũroira na wĩ gwa tata wanyu, na kũrĩa ũragerera nĩ mũtitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũndũ ũcio andũ nĩ maũbuataga mũno.
no Ngai witũ ndarĩ kĩgurumũki-inĩ. Ngai witũ ndarĩ rangi-inĩ ũcio mũtune. Mũgambo wa Ngai witũ nĩ mũgambo wa Ngai. Na mũndũ witũ Johana akĩrwo mĩgambo ĩyo ũraigua, mĩario ĩyo ũraigua ngwa-inĩ ndũkandĩke. Bwana asifiwe sana. Na we gũgĩathwo nĩ mwene wĩra rĩ, githĩ ti ũgĩandĩke? Ngai witũ arotũrathima mũno. Mũgambo ũrĩa woimire igũrũ harĩ ngwa-inĩ icio mũgwanja, na Johana nĩerwo mathingĩrĩrie tige kũmandĩka, nĩ ũkũririkana ũhoro ũrĩa tũthomete wa araika. Na ndikwenda tũcoke thutha mũno. Tareke tũcoke thutha hanini mũno thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8 kamũra-inĩ ka 8. Mũraika wa kerĩ nake akĩgambia, na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩaikirio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene, narĩo iria gĩcunjĩ gĩa 3 rĩgĩtuĩka thakame. Bwana asifiwe sana. Ndĩreciria ũhoro wa kĩrĩma. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kuonekaga guoya ũrĩa mũingĩ mũno. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo gũkoragwo gwakanĩte mwaki mũno. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩma gĩkĩ hinya wakĩo, hau nĩho ndĩrenda ũnyite. Kĩrĩma gĩkĩ hinya wakĩo, tondũ kĩrĩma kĩ hinya mũingĩ mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũkagithio hinya. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ mũhuro wa riũa, gũtirĩ kĩndũ kĩna hinya gũkĩra araika aya marĩ hinya. Maria marĩa manene mũno matirĩ hinya gũkĩra mũraika ũyũ ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Njũĩ iria ciĩ hinya mũno, gũtirĩ rũĩ rwĩ hinya gũkĩra mũraika ũyũ ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩa Ngai witũ, na thĩ ĩno nĩ ya Ngai witũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Mũraika ũyũ nĩ gũkinya kinya iria na kũgũrũ gwake. No ririkane iria nĩ rĩendete kwambĩrĩria mbara na Jesu Kristo na arutwo ake. Jesu maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mariko 4 mũraini wa 46 okorwo ndĩrahĩtie, aiguire anoga, makĩringa mũrĩmo akĩingĩra thĩinĩ wa marikabu, akĩoya mũtwe agĩtirania. Makũmbĩ maya mathĩkĩire Jesu nĩkĩ? Tondũ nĩ makwao mũciĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Arutwo matiataũkĩtwo nĩ mũraika wa ngũĩ, nĩ mũraika wa mbara cia maĩ-inĩ. Makũmbĩ makĩneneha, rũhuho rũkĩneneha, no gũtiarĩ hĩndĩ ya rũhuho
Uguo Saitani ni ari na thugundo ciake cia thiini. Na riria monire ni mekura mathire magiukiria Mwathani. Makimuria Mwathani, kai utekuria tukiura? Akimuria munyihitie witikio niki? Ithe nduona ni witikio. Mutiri muretikio na riu. Ikombe makombe mamae makimwathikira, huho ciothe ikimwathikira, arutwo makiambia kurania, kai mundu uyu ari u? Hinya uyu wina araika ni wa iguru. Bwana asifiwe sana. Na nikio Jesu na kwambararia guoko kuhoreria makombe ni indo cia kwa ithe aratha, ni indo cia ithe aratha. Ugiatha kindu gikwanyu mucii ugiathaga wega, makombe makihorera, ruhuho rukihorera, uguo gwatukanitio muraika wa ruhuho na wa makombe. Bwana asifiwe sana. Ati nake kuguru gwake kwa urio agikinya iria riri inene nakuo kuria kwa umotho agikinya thi nakuo. He hindi Israeli kwa iyurire thuya nyingi muno, ciama imwe cia iria Musa aringaga. Bwana asifiwe sana. Thuya ikiingiha muno bũrũri wa Misiri, na ciama iria ciekĩkaga Misiri nĩ araika macikonfamaga. Musa nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo ta rũthanju rũrĩa ahũthagĩra. Bwana asifiwe sana. Ndoiga atĩrĩrĩ, Musa nĩ kũhũthĩrwo ahũthagĩrwo ta rũthanju rũrĩa ithuĩ tuonaga rũrĩa ahũthagĩra. No maũndũ maya mothe me thito-inĩ ya Ngai. Nene mo matũmwo. Mũraika ũrĩa ũkoragwo acainĩirwo njutĩ cia maĩ-inĩ na maria-inĩ akinyũkagio hanini. Maĩ magatherera ũkona maramomora nginya nyũmba cia ngoroba nyingĩ. Wa rũhuho akarekereria hani. Tondũ gũkorwo makorwo makinyĩte maria, nĩ gũkorwo makorwo makinyĩte huho. Rũhuho rũgoka rũthĩrĩrĩkĩte rũkambũraga nginya nyũmba mabati. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda rĩrĩ ariũ na rĩrĩ witũ tũtanoima thĩinĩ wa kũgũrĩra ikũmi, twambe twĩcirie ũhoro wa kĩambĩrĩria ciama cia mbere, ũhoro wa Musa, ciama iria aringire Misiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na twĩcirie ũhoro wa Musa kũgũtha maĩ na rũthanju, tumenye kana hena connection na kũguũrĩrio. Na maũndũ maya mothe nĩ njũĩ Roho wa Ngai nĩ egũtũthomithia. Tondũ rĩrĩ we ta njĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ta thikĩrĩria ũigue. Nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agĩkinya iria rĩrĩa inene nakuo. Musa nake oimĩtwo thutha nĩ thũ, guoko kwa Musa kwanyitĩte rũthanju, agĩtamũra maĩ gũkĩgĩa thĩ nyũmũ, Isiraeli rĩgĩkĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kũgũrĩra ikũmi, na twahota nĩ tũkũingĩra kũndũ kũu ũguo thĩinĩ reference-inĩ nĩgetha tũtaũkwo. Ũhoro ũyũ kuma kĩambĩrĩria na kũguũrĩrio nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa Ngai. Tondũ nĩ mũraika ũrĩkũ wahũthĩkire hĩndĩ ya Musa? Ngai akĩonania rũthanju-inĩ rũu rwa Musa gũkĩgĩa njĩra nyũmũ, andũ ake magĩkĩra. Ũyũ nake nĩ mũraika ũngĩ arakinyũkia maĩ ũguo hanini magoka kũnina thĩ.
Ngai nĩ atũteithie. Ta wĩcirie maũndũ macio. Thayũ no ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Tuonane mũthenya wa rũciũ tuma thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai amũrathime, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gwĩciria, rĩa kũhurũkia meciria, ndũkae kũnoga. God bless you. Itũra rĩake itheru, kĩgongona
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
tuhoe ni tondu wa andu acio arwaru. Jesu kigongona githeru we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We niwe wiki uhonanagia. Ndaria kuhona iguru ria muthuri uyu, ndaria kuhona iguru ria mutumia uyu, mwanake muiritu na mwana munyinyi. Aya marwarite mari mathibitari-ini, ndamerekeria utugi wa kuhonio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ona aya marugamite mwanya-ini ni tondu wa andu aria marwarite. Jehova kurugama guku marugamite ithenya-ini na mwanya-ini, ndaria kuhona iguru ria andu aria marugamirire na andu aria mari aratao na aria metanitio nao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wewe wiki wahurirwo mitunda mingi igikua mirimu itu yothe. Honia kirindi giki, aya mari mathibitari-ini, ona aria marwarite mari micii-ini, aria mari mabururi ma nanja, ona aria mari mabururi-ini witu wa Kenya, matura matiganite. Ndaria kuhona iguru ria ndwari ciothe nigetha Ngai kigongona kia matu-ini utugi waku wonekane, hinya waku wonekane, notorania waku wonekane. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria thayo waku iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
thayo mushayo nitayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo